Ikoni ni thutha wa minista wa KIGINA John MBADI gukirĩrwo agĩkuruhanio na kũrehe mendekithia matiganĩte ma kũhatĩrĩria Wanjikũ kwĩtũkĩra mũtaratara wa KIGINA wa mwaka wa 2025. Rĩu MBADI nĩeteteire akiuga thirikari ndĩrĩ na itanya ta rĩrĩkũ rĩa Kenya. Kuna umwe wa maũndũ marĩa makuĩte mbũri mendekithia-inĩ ma MBADI nĩ gũcenjia gĩkĩro kĩa magoti harĩ bataraitha kũrĩa ĩrambatĩrio kuma gĩkĩro kĩa zero rating na harĩa KIRIE ĩcokagia kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhĩtwo magoti kũrĩ athondeki ayo. Rĩu ministry nĩ kĩendekithia bataraitha yambatĩrio nginyagia gĩkĩro gĩa tax exempt. MBADI agĩtetera akiuga ũndũ ũyũ ndũgũcũngĩrĩria kuongerereka gwa thogora wa bataraitha. Inputs for fertilizer manufacture are exempt. So if you exempt also fertilizer, it's the best because you have exempted inputs, so there will be no input tax after all. So the input is exempt, output is exempt, the net effect is almost zero. What we are trying to do is to stop this culture of some unscrupulous business people asking for refunds which they don't deserve. And that refund is coming from taxpayers' money. Indo ingĩ ikĩhutio nĩ thĩna ũyũ nĩ hamwe na ndawa, nduthi na ngari cia thitima, ũndũ ũmwe na betiri cia ngari. Rĩu minista ũyũ akiuga itanya rĩa thirikari ti kũritũhĩria Kenya mĩikarĩre. I have seen a few people talking about possibility of some prices going up. I think this is disinformation and misinformation and maybe a little bit lack of understanding of some of these tax proposals. We cannot afford to move agricultural inputs from zero rated to exempt because as we talk now, UGA prices is in its highest prices for the last 18 months, and especially given we already have subsidy in fertilizer, we cannot afford to increase the cost of agriculture. Kũringana na ministry no mwaka ũyũ thirikari nĩ thikĩrĩirie Kenya na njĩra nginyanĩru na tiri ũndũ ta nganja nĩ gwĩkĩrĩra mawoni mao hĩndĩ ya riboti ya mũthia ya mũtaratara wa KIGINA ũndũ ũmwe na ũrĩkĩrĩria wa bajeti ĩrĩtanyĩte gũthomwo kiumia gĩũkĩte. I had an engagement directly with the Gen Zs using the digital media platform, and there was a day that I held a meeting with the MDs of digital media owners, 13 of them. No mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa no mũikarĩrĩte wa hau kabere wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ nĩarutĩte mahĩtia matua mamwe ma thirikari makĩria ũthondeki-inĩ wa bajeti, agĩtarĩria atĩ thirikari ĩracora mbica ya bajeti ĩtakũbatara gũkombererwo o rĩrĩa thirikari ĩtakericia gũkorwo ĩgĩkomba thutha-inĩ. Ningĩ Ndĩndĩ nĩamenereirie rũhonge rwa KIGINA nĩ kwaga gwĩkĩrĩra kĩgĩna kĩa maũndũ ma bata bajeti-inĩ, kwa mũhiano mbeca cia igeranio cia kĩbũrũri. Ũyũ arĩ mũrigo ũkiriĩ gũtigwo moko-inĩ ma aciari. The budget that you are making is short in terms of capitation money, has no 6 billion for examinations. Basically, we are just budgeting, knowing we are going to increase our deficit later. Let us include the critical fundings now, examination, capitation. Please do a memorandum of including 3.8 billion shillings for UHC healthcare workers. Ũndũ ũngĩ Ndĩndĩ ekĩrĩire nganja nĩ kũhũthĩka gwa kĩgĩna kĩa maguta kĩa RMLF harĩ kuoya ngombo, ũndũ ũrĩa akomithĩtie akiuga ũyũ nĩ mũbango wa kũbora kĩgĩna kĩa Kenya. How much money are we borrowing? Secondly, what percent, that, for what duration? By the time of maturity, how much will we have paid for the entire amount? Is this money debt? And if it is debt, is it in the books of government as a debt? Hadi Nyakame TV, Retorako ni Bataru, wa Mwagi.